Mundu mwe ni akuite mutino-ini uria urahanikire barabara-ini ya kuma Kirogo ya guthie Kutus utuko-ini wa gukea Jumatano thutha wa ngari yake kuguthana kiongo gwa kiongo na ngari ya breakdown ni ngari iria ikururagia na kweheria ngari iria ciathukira barabara. Kuratuika ngari ino irateire mwerekera mbere ya gucungiriria mutino uyu muigi wa matura maya ukenda barabara yo ikirwo bam. Mwandiki witu wa mohoro Masewadi ya Murithi niwe uratuhingurira na ripoti ino. Mathaini ma utuko nirio mutino uyu urabanikire na gucungiriria gikuo kia mundurume umwe uria urari na ngari muthemba wa pickup thutha wa gukonana na ngari ya breakdown kiongo gwa kiongo. Breakdown ya te mwerekera yakora pickup ikiambata na iguru riu yakora iti. Lori ilikuwa inatoka side ya Kirogoya na haikuwa na brakes, so kati pickup ilikuwa left, lori ilikuwa right, so ikakuja ikaingia kwa pickup. Mutino uyu barabara-ini ya kuma Kirogo ya kuthie Kutus utigite aikari ma matura maya na kimako kuona ati rita ria mbere kana ria keri undu ta uyu kubanika barabara-ini ino. Rusani no bakwirire mundu aba na atirimo na mutheni mukunene ngari aba mweri umwe muthiru. Muthenya ngwe kuroneke accident ya mundu abikibiki arakuwa kuma Kirogo ya na ndaikira no ne bagika ingi ibariku ngari ya thiru ni lori kuma imete Kirogo ya na murungu umetakutusia atita Kirogo ya. Aikari maugite wagi wa bumps iria iteithagiriria ngari kunyivia ibenya ni umwe wa maundu maria macungiriirie mitino ino kubanika mabinda kwa mabinda. Nombo thirikari etwekirire mihinga njirani ino tutige irutio ngumo kura kindu mbambu kindu ithano nigu batige kuoneka tondu batuikite black spot yaba. Tafadhali mtuwekee bumps juu tutazidi kupoteza watu wengi tusipowekewa bumps kwa njia. Mwiri wa mundurume uyu wigito nyumba-ini ya kuiga miri guku matereva makiurio gukorwo na wimenyereri na makiria ibinda-ini riri iria mambura. Ngirivotera Inooro TV njitagwo Masi Wadia wa Murithi. Kugena kuwa atumia arigo wa kaunti-ini ya Laikipia na marahoya uteithio makiuga ni mahatiriirio ni muturire undu uria maugite umanite na nditi nene ya muturire wa ureri wa ciana mari aiki. Atumia aya maugite makoragwo magumeirwo ni murigo murito wa muturire na kuhatiririka kimeciria undu uria utumite amwe ao kugumirwo ni mirimu itiganite. Gikundi gia atumia adigwa kuma matura ma Nyahururu kigite na giikaro gia kumaniriria na kuheana motaro ma muturire makiuga mutumia riria akwirwo ni muthuri na agi andu akumunyitirira ni arikaga mathina-ini maingi. Tondu muthuri ahuruka kindu kia mbere mutumia wa ndigwa ni ahanaga kunyararika ona itura ringi haria muri ni tondu ni wakwirirwo ringi ukonekaga ta mutumia utari wa bata tondu tari bogo ni mugunda tocio ri ugatunywo ogoro ni ciana cia kogo itiareketie cukuru ri na muthuri ni akua no ni ciatiga cukuru igaikara gituika cia kuhura mbira gicagi igacoka utumia wa ndigwa ri ni tuge ona mikarire nginya mirire ikoragwo iri thina ni tondu nduri na mbeca. Atumia aya matariirie moritu maria macemanagia namo thutha wa kwirwo ni athuri makiuga amwe ao ona ni maingatirwo micii iria mahikite. Aingi ni akombori ni maumire migunda-ini yao, aingi ni akombori magitunywo indo ciao ni families ciao koguo maturite nyumba-ini cia gukombora koguo ni maroria thirikari uria ngimateithiriria na ni hata mahote ona macira macio mahote gucirwo na nigetha mahote gucokeria indo ciao na mahote guikara kuria kwagiriire kuria kwari kwao. Maraika ihoya kuri thirikari imaririkane ikibangira ikundi ingi cia muingi niguo manyihirwo ni mihango ya kurera na guthomithia ciana. Atumia ingi ni ara matigirwo ciana ona ndi na mwana turehirwo ni iritu itu anake itu maturehire ciana na ni mathendo aturite thina muingi biu ihinda riakwa tariu ni ndi uguo ri ndibataire gukonja na uguo kwaria ma niguo bataire gukondi mutumia mwega na mutumia uyuritie no ndingihotire na nyama cia kuihuria ni tondu ndi muhinyiririku ni mwana wa ndeheirwo haha niguo na ndi na mundu randumbuya na tondu ndi thirikari itu iho ri twamihoya atiriri ituririkane Laikipia. Maugite kumana na kuriganira kwao aingi ao makoretwo magithinio ni mirimu itiganite na kuremwo kwirutira wira na uguo magaikara muturire wa kunyararwo kinyararo kiria mangienda gikinye muthia. Onto gwikigina gia ciana cia ndigwa ciana cia disabilities na atumia ndigwa ni twikwina kigina Laikipia tutituona igina icio atumia ndigwa makiheo mbeca ta icio
turoria uria mangihota guteithiririo ni thirikari ya county gavana witu Ndeitu Mureithi amateithiririe nigetha mahote gwikuria na kuiga uhoro wa kureithia nguku na kureithia mburi cia iria nigetha mahote kwĩinua kimaisha na korwo twetikirika na tuone uteithio kuma gwe thirikari itu no tukene na tuge Ngai witu arogocwo nigetha mĩciĩ itu ihote kurugama mĩciĩ itu ihote guthie na mbere tuhane ta atumia na aria angi makiri na thuri. Atumia aya mombite gikundi kia atumia 300 na macemanagia mĩciĩ-inĩ kwa amemba handũ-inĩ ha Inooro TV de kaunti-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Gĩthui wa Wairimo. Family imwe kuma itura-inĩ rĩa Munyuraro Itoktok kaunti-inĩ ya Kajiado ĩrĩ na kĩagago gĩethana na ũmwe wao uria watwarirwo nĩ maĩ ma mũiyũro kiumia gĩthiru na nginyagia rĩu ndarĩ aronekana. Gabriel Loimain marĩ hamwe na mũndũrũme ũngĩ amakururirio nĩ maĩ ma mũiyũro rũĩ-inĩ rwa Maroloi na thutha wa gwethanwo nao mwĩrĩ wa mũndũrũme ũyũ ũngĩ anoguo wonekete na family ya Loimain rĩu nĩ ĩrakaĩra thirikari ĩmateithĩrĩrie. Kwa ihinda rĩa kiumia kimwe gukoretwo gukirite kieha muciĩ-inĩ uyu nyina wa Loimena na mutumia wake magikinya handu makarigwo ni gwa kurora amukuma atwarwo ni maĩ nguo ici iria ekirite nocio kindu kiria kionekanite. Mzee wangu alitoka hapa saa 9 akaenda sehemu hapa tu jirani, hali ile harakati ya kutafutia watoto kwa na mwenzake. Sasa tukasikia alibebwa na mafuriko tukaletewa hizi nguo hapa. Andũ a itura marokaga oro muthenya rũĩ-inĩ rũrũ rwa Maroroi kuria Loimen na mũndũrũme marĩ nake mahobanĩirio nĩ mũiyũro na mwĩhoko wa kũmuona no kĩo gĩkĩ gĩtirĩ kĩraciara matunda no nĩ mahotete kuona mwĩrĩ wa mũndũrũme ũrĩa marĩ nake. Kila siku wako ndani ya korongo wakiangalia kwa mawe kwa kutoa michanga wamemkosa. Tumefukua mawe, tumefukua mchanga, tumeingia kwenye vidimbwi na mpaka saa hii bado hatujafanikiwa mafanikio yote, hakuna ile dalili tumeona. Sisi tumefika mwisho kwa akili zetu, kwa juhudi zetu, kwa nguvu zetu tumefika mwisho. Kuri Jumatano kiumia gĩthiru Loimen na mũratawe Amos Waihumbu maratuĩka moimĩte nduka mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ rĩrĩa kwaurire mbura nene na magĩkururio nĩ mũiyũro no thutha wa gwethanwo nao kilomita 10 kuma harĩa matwarĩirwo niho mwĩrĩ wa Waihumbu wacokire kuoneka no Loimen ndarĩ aronekana. Ngiribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Eji atatu a mahiga magoro nĩ mahonoketio rĩenjero-inĩ rĩa Abimbo mwena wa Bondo kaunti-inĩ ya Siaya. Philip Ogutu, Victor Otieno na Jack Abonyo amaramũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ ya mũingĩ ya Bondo. Tariki 2 mweri wa Dithemba nĩrĩo thingo cia kware ĩrĩa enjagwo mahiga magoro ya Abimbo kaunti-inĩ ya Siaya ciamomokire na kũgwĩra eji 10 a mahiga magoro arĩa marĩ wĩra-inĩ wao wa o mũthenya. Erĩ ao nĩ mahonokirio ndagĩka cigana na thutha ũcio waciangia 8 magĩthikanio nĩ tĩri. Eji atatu arĩa mahonoketio rĩu makinyĩtie arĩa othe mahonoketio gũkinya 6 ũmwe akĩrutwo akuĩte. Nĩ matarĩirie kĩmako kĩrĩa marĩ nakĩo magĩthikanio nĩ tĩri kũrĩa maikarĩte rungu rwa tĩri kwa ihinda rĩa thikũ 6. Nguvu ndio sikuwa na kwa sababu hizo siku 6 zote sikuwa na kula, sikuwa na kunywa maji. Sitarudi huko chini kazi. Marauga ona gũtuĩka wĩra ũyũ nĩ ũmaheaga mbeca ũrĩ na mogwati maingĩ gũkĩra mawega. Ile mchanga zilikuwa hiyo mchanga ilikuwa inabomoka. Nilipata kama napanda naenda juu. Ikanigonga mgongo ikiteremka. Lakini kwa bahati ya Mungu kuama huko bila kufika chini na naomba hao wenzangu wanafanya kazi waache hiyo kazi. Sio kazi ni danger sana. Naomba serikali kama tunapatia kazi nyingine ya kufanya wachane na hii kazi ya kuchimba dhahabu kwa sababu hii kazi ya kuchimba dhahabu imeshaua watu wengi sana. Kama ilikuwa ni bahati mbaya sisi pia tulikuwa tumeshaku. No kũrĩ na mwenji ũngĩ ũmwe ũhatĩte tĩri-inĩ na mwĩhoko nĩ atĩ thutha wa eji 6 kũhonokio thutha wa thikũ 6 ona ũrĩa ũhatĩte nĩ ekũrutwo arĩ muoyo. Mĩhang'o ya kũhonokia arĩa mahatĩte ĩkoretwo ĩkĩhĩngĩcwo nĩ wagi wa macini cia kĩrĩu cia kwenja tĩri na ihenya na kwaga ũmenyo wa kũhonokia andũ mathikanĩtio nĩ tĩri marima-inĩ ma kwenja mahiga ma goro. Ngiribotera Inooro TV
Njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Gikundi kia atongoria kuma kaunti ya Baringo nimonanitie kĩeha kumana na kũingĩha gwa ciĩko cia mbara cia mĩciĩ makiuga thĩna ũyũ wĩhĩrĩirie kuona andũ aingĩ arĩa mekoraga hatĩka-inĩ ĩno matihũraga riboti borithi ona kana kũrĩ honge ingĩ iria ingĩteithĩrĩria kũhũrana nacio. Amaya magĩkĩka kũrerĩkana kũrĩ na mũigana mũnene wa arũme maratũngio mbara nĩ atumia ao, ciĩko iria kũratuĩka itiribotagwo nĩ arũme acio gwĩtigĩra gũthekererwo nĩ mũingĩ. Mwandĩki witũ wa mohoro Peter Mwangi arĩ na riboti ĩno makĩria. Athuri na atumia kuma Baringo maromĩrĩrio kũhũraga riboti kũrĩ borithi kana kũrĩ ikundi ingĩ ngũrani igũrũ rĩgiĩ mbara cia kĩmũciĩ iria matũngagio nĩ arĩa maikaranagia nao nĩguo ciĩko ici ing'ethanĩrwo nacio ũrĩa kwagĩrĩire. Unataka mtu simple, humble, rich. Ciĩko cia ngũĩ cia kĩmũciĩ cia atumia na airĩtu kũhahamwo kĩmwĩrĩ na gũtũngio mbara ting'e mwena wa kaunti ya Baringo, ona gũtuĩka ũyũ nĩ ũndũ ũkoretwo ũkĩng'ethanĩrwo naguo amu nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa mahĩtũke nĩ mahinda. Ũrĩa mũnene mũno nĩ ũndũire, tondũ ũndũire ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ kaingĩ nĩ ũkoragwo ũrĩ pro gender violence, toguo ngugĩte ũhoro wa kugimaria iretu kia hinya nginya tondũ nĩ kia hinya kũrĩ mataĩtĩkagĩra. Ningĩ nĩ kũrĩ ũhoro ũcio wa kũmahikithia kia hinya, na ningĩ ona ngũĩ ici cia mĩciĩ cia mũtumia no ahũrwo nĩ mũthuri na gũtikorwo na thĩna tondũ nĩ mamenyerire. No kĩrĩa rĩu kĩmakĩtie atongoria na anyiti itemi angĩ kuma gĩcigo kĩu nĩ wongerereku wa arũme gũtũngio mbara nĩ atumia ao, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩhĩrĩria kuona arĩa aingĩ mekora hatĩka-inĩ ĩno matihũraga riboti borithi ona kana kũrĩ honge ingĩ cia bata, magĩtigĩra gũthekererwo nĩ mũingĩ na macũngĩrĩro amwe makĩruta muoyo. Airĩtu ciana nĩ citabotaga atimia, athuri makahũrwo mũno. Na hapa ndio hatari kwa sababu wanaficha. Hawezi sema nilichapwa. Unajua huko nye ama sehemu zingine unaweza unakuta mzee amelala kwa hospitali na anaweza sema kweli niliteresa nilichapwa na mama. Lakini mkale nyewe sema mpaka akufa. Atongoria matiganĩte kuma Baringo ya mũhuro maugĩte ũyũ nĩ ũndũ ũrabatara kũnyitanĩrwo nĩ anyiti itemi othe itemi-inĩ rĩa kũhukia thĩna ũyũ. Mũtabarĩri wa rũhonge rwa thayũ na wĩiguano gĩkundi-inĩ gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩa St Martin Esther Maina, OCS wa Mũchungũi Simon Ndirango na abitha wa mwathanĩre kuma sub county ya Marigat Helen Juma marateta makiuga ciĩko ici hamwe na cia airĩtu kũhikithio marĩ anini kũhahamwo kĩmwĩrĩ nĩ ciĩko ibatiĩ kũng'ethanĩrwo naguo nĩguo gũcihotomia. Zamani ulikuwa tunakuta kwamba mama kama mimi anachapwa hata kama mimi ni administrator. Unaambiwa wewe ni administrator kwa nje, lakini kwa nyumba wewe ni nani? Wewe ni mama, unanyoroshwa hata asubuhi. Na sana wanaume wanakuwa psychologically disturbed. Ndio maana unaona wengine wanaingilia mihadarati, wanaingilia pombe to bury their heads kwa sababu wanashindwa ku accept. Makiania hĩndĩ ya gũtwarithia na mbere kambĩini ya thikũ 16 cia ũmenyithania na kũrũa na ciĩko cia ngũĩ cia kĩmũciĩ gatagatĩ kaingĩ igongona-inĩ rĩrĩa rĩtabanĩirio taũni-inĩ ya Kabel thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Baringo ya mũhuro. Atongoria aya maikĩtie rĩtana kũrĩ mũingĩ wa gũkũ kwaranagĩria o ũndũ ũmwe na kũhũra riboti rĩrĩa ciĩko ici ciamenyeka nĩguo ũteithio ũkoneka oro na ihenya. Mimi nasema mbele ya TV, mbele ya Kenya yote ya kwamba kila msee aswa msee wa Kalenjin msikae kama zamani. Wanaume, na nikisema wanaume namaanisha kutoka vijana wadogo hadi wazee wakubwa. It is very important we come forth. Tukipata mashida kama hizi tuna report. Ona gũtuĩka nĩ mamenereirie ciĩko ici maugĩte ũndũire mũhĩtũke nĩ mahinda nĩguo ũkoretwo ũgĩcangĩra ngero ici, rĩu makĩenda mũingĩ kũgarũrĩra na kũhĩmbĩria gĩthomo na mwĩkĩre mwerũ wa maũndũ. Ngiribotera Inooro TV kuma taũni ya Kabel Mũchungũi, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Baringo, njĩtagwo Peter Mwangi. Nasema maumbile yaheshimiwe. Andũ atatũ nĩ makuĩte na ũngĩ ũmwe agatigwo na nguraro njũru thutha wa mwĩkuĩro wa ciĩko cia ũtoi gũtuthũra nduthũki itũũra-inĩ rĩa
kaunti ya Kisumu. Kurigana na ripoti ile yandikithitio ceceni-ini ya borithi ya Katito, mwikoro John ndiye karakinyira mucii kwa muthuri umwe na kuraumira ndugamano gatagati kao iri racungiriire we gututhura nduthuki iri ramuragire hamwe na andu angi eri. Kuratuika mwikwiru ucio ni aracaranagio nake ni maabitha a borithi akigwetanio na ciiko cia utoi thutha wa gututhura nyumba imwe itura-ini ria Katito miaka iri mihituku. Jana usiku ilikuwa kitu kama saa 3. Nilikuwa nimekaa kwa kiti nilikuwa nalala. Watoto akirudi wanarudi mbio. Mama, wewe fungua mlango, wewe uko na maneno mingi. Mama, fungua milango. Usijibu, wewe anasema viduki. Nikasema hiyo kitu imelifuka wapi? Mimi nilikuwa nafikiria eti gari ndio imeanguka kapela. Nikasema hiyo si gari. Ilikuwa kitu saa 3 hivi. Nikasikia mlipuko. Sasa sikukuwa najua ni nini. Sasa kitu kaa dakika 10 hivi nikapigiwa simu ati kuna kitu kimetendeka hapa chini na ni kama wengine wamekufa. Ndio nikakuja nikapata kama hao watu wawili wamelala hapo chini, wengine walikuwa wamesapelekwa hospitali. Pop namjua lakini hajaikaa hapa, huwa anakuja. Alipotea kitambo sana akiwa mdogo, inasemekana alikuwa anakaa Mombasa. Alipokuja kwanza alikuwa hapa area yetu, tulikuwa tunaongea naye, alisema alikuwa anakaa Lamu. Alitoka Mombasa akaenda Lamu. Alipokuja alikaa hapa kidogo, kuna samba aliuza, akatoka. Alikuwa naishi Katito. Noza thitha na mbere wega njitikiria twambe tuhomuke oro hanini tucokereria turore magi maingi. Star 487 hash. All your bills in one place. Lipa bili ya maji. Nunua KPLC tokens bila charges. Star 487 hash. Fast, reliable, convenient. Star 487 hash. Lipa bills bila stress. Hihi ni uĩ atĩ no ũingĩre ndege wĩkore Malindi? Oh yes, akĩrĩ guo. Maliland Realtors rĩu nĩ makũreheire Maliland Villas Malindi, buroti cia 50 by 100 iria irĩ mita 400 kuma Salagate bypass. Thogora